Nĩ ng'ombe cia mũmbunge wa Kĩgumo Jamrek Kamau. Ng'ombe ici ikuire thutha wa kũheo thumu na gũtemangwo nĩ andũ mataramenyekana. Kũrerĩkana andũ acio mararũgire rũgiri-inĩ na maragera ngero ĩyo. Kamau augĩte akorire ng'ombe ikuĩte na ndoĩ gĩtũmi kĩa ngero ĩyo. Gũkũ gwakwa nĩ gũkirwo nĩ mĩkora na tũtiramenya harĩa maingĩrire biũ, ona gũtuĩka nĩtũrona kũndũ kũmwe kũrĩa hihi mangĩkorwo magerete rĩgĩngĩ-inĩ, na maingĩra nĩ mahotire kũraga ng'ombe igĩrĩ. Mambire gũcihe thumu na ciakua, na marĩkia gũcihe thumu na ciakua magacoka matema gũtũ na matema kũgũrũ. Munini wa OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Nathan Lukare oigĩte gũtirĩ mwĩkũĩrwo ũnyitĩtwo, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. So far tumeita daktari na amekuja kufanya kazi yake ndio tujue kiini ya ng'ombe kufariki ni nini. Otherwise sisi launch investigation ili tujue exactly ni kitu gani ambaye ilitendeka. So hizi ng'ombe wakati ya kukufa haijulikani, japokuwa tumepata asubuhi ng'ombe zimefariki. Kamau nĩorĩtie aikari mahorere na mahe borithi mweke wa gwĩka ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Kibe.